Ciĩko cia muthenya wa ira wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee mwena wa Kileleshwa gũkũ Nairobi iratigire mbica njũru ya kĩama kĩa Jubilee mũgarũ na ũrĩa aingĩ makĩũĩ, kuona iracũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo na nguraro cia amwe a andũ arĩa mararĩ wabici-inĩ ici, na macũngĩrĩrio ma abithaa borithi marathing'ĩrĩrio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania arĩa maratuthoraga ngũĩ wabici-inĩ ici. No kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno nĩkĩo gĩtigĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ nũ ũrataũra itua rĩa igoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona kũringana na mũmbunge wa Yala Kanini Kega, igoti rĩakindĩrĩire itua rĩa mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩrĩa rĩamũkindĩrĩire ta mwandiki munene wa kĩama na rĩgĩatha njerema ya Kioni gũtwara mateta make kũrĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ya kĩama. The judgment of the Political Parties Dispute Tribunal, PPDT, that was delivered on the 19th of February this year was very clear that the resolution of NEC passed on the 10th of February 2023 remains in place unless determined by the party internal dispute resolution mechanism. Mwena-inĩ wake mwandiki munene njerema ya Kioni augĩte cira ũrĩa thitangire mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia itua rĩa mũcemanio ũcio wa Nakuru, rĩateanĩirie itua rĩa kũhagũrwo gwake na gũthurwo kwa mũmbunge wa Yala Kanini Kega ithenya-inĩ rĩake. A declaration B and is hereby issued that the respondent's letter dated 13th February 2023 is null and void and of no consequential effect. You need to pay attention to those words. Every single word has a meaning to that. Meaning that anything else was left to the party internal mechanism to sort it out. No gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno mĩena ĩno yerĩ nĩ iguithanĩirie itua rĩa igoti gwatha mĩena yothe gũikara thĩ na gwetha kĩhonia thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta arahinyĩrĩirie nĩ megũikara thĩ na maranĩrie ta kĩama. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. No kũringana na wakiri Karũgũmbo ũguo itua rĩrĩ rĩa igoti rĩateanĩirie mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ mwahũrĩ ũratongorio nĩ mũmbunge Kanini Kega, na mĩthingi ya gũkorwo matiarũmĩrĩire mũtaratara na gatiba ya kĩama kĩa Jubilee, noguo njerema ya Kioni nĩwe mwandĩki munene wa kĩama. Mheshimiwa njerema wa Kioni nowe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee, koguo Kanini Kega no macokire matumire njĩra iria ciagĩrĩirwo kũringana na katiba ya Jubilee angĩkorwo nĩ arenda gũtuĩka secretary general. Wakiri Karũgũ athiĩte na mbere gũkuruhania mũmbunge Kanini Kega na atongoria arĩa maramũnyita mbaru na gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ na itua rĩa igoti, kuona makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ na thengia wa igoti gũkorwo rĩtuĩte. Magĩrĩirwo gwetha advice, proper advice, mathome judgment ĩyo na nĩ mekuona igoti nĩ riugĩte wega. Kĩrĩa rĩkĩte igoti nĩ gĩeti kũbalance mĩena yothe, rĩkaiga kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrĩ na maũndũ marĩa kĩgũkorwo gĩkĩrora, okorwo nĩ kweheria Kioni, okorwo maũndũ ma disciplinary gũkĩrĩ na disciplinary committee, matigĩhota kweheria Kioni forever. Nĩ bata nĩ gũbuata watho, no rĩu kũringana na ũrĩa mekire matigabuatire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Kiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.